Ingi maria tuhitagia tukimenyaga na tutekumenya Mwathani twakuhoya uturekere nigetha witikire guka na ucemanie na ithuĩ muthenya wa umuthi kuria tuvatarite Mwathani ni twakuhoya utuhe twakuhoya ithe witũ iguru igongona riria tukuruta muthenya wa umuthi rituike ritikiriku niwe twagikuhoya Mwathani mwega aria mari njira-ini matikinyite na no maratanya guka na ni makiriirwo twakuhoya onao umahiuhie ciana ici Mwathani onao mahe wega waku nigetha mahote gukiririria ona guthie na mbere na Kikuyu service tukimenya ati mokire guku o mathaa ma thaa igiri mahe grace yaku Mwathani na nituya ati matire hindi mari nyihanyihirwo maundu mothe Mwathani ni moko-ini maku ni twakuhoya tutongorie iguru ria maundu mothe o ritwa-ini ria Jesu Kristo uria ariwe Mwathani witu ni twahoya. Amen. To ni to ndaheirwo ni Ngai twakudeithagia kuigua uhoro wa Ngai enda tutuike twake enda tutuike twake to ni to ndaheirwo ni Ngai. Thana gukirirwo cuma kwi Mwathani Ngai witu ni undu ithuĩ ni tumuromete na nituregete kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu tugere njira cia watho wake uria twathite. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukwirwo handu haingi ati twimenyagire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimbũrage na ati tutikamagwĩkĩre kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru no ni wega tumoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩte na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake ona ni undu wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitu twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage o hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ othe mũrĩ haha mugere mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ tutuge ũũ. Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia twĩtĩtie njĩra yaku tũgatura ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tuiguĩre tha ithuĩ ahimenyaarĩku Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wetha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra atĩ gũtuma thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩtwa rĩaku ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo uthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa tuohagĩra arĩa matwĩhagia no ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru o ta arĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu
Gocai Mwathani. Rekei tũnyitanĩre tũikare thĩ. Kwaya tũinĩre rwĩmbo.
Tuhurire kwaya rũhĩ rwega. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthikĩrĩria ithomo rĩa ũmũthĩ. Murega nyothe, murega o rĩngĩ, amarĩtwa njĩtagwo Alice Wanjohi na ithomo ritũ ũmũthĩ rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Mariko mũrango wa 10 kwanjĩrĩria 13 nginya 16 na njĩra nguhĩ ya kuona ibuku rĩrĩ nĩ 1154. Okorwo nĩ mũrĩkĩtie kũrĩona no tũnyitanĩre. Na rĩkauga ũũ, ningĩ andũ makĩmũtwarĩra tuona tuhutie na arutwo makĩmakania, nake Jesu ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, reke tuona tũke kũrĩ niĩ, mũtige gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, mũndũ o wothe atakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta kana ndagatanyagwo ona atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, agĩtũrathima na agĩtũigĩrĩra moko. Rĩu nĩrĩo ithomo ritũ rĩa ũmũthĩ. Nĩtũhũrĩre Wanjohi rũhĩ rwega. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio rĩrĩa tũkũhoya Baba, wĩtĩkio rĩrĩa tũkũhoya, wĩtĩkio rĩrĩa tũkũhoya Baba, wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Baba, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ wĩtĩkio, twĩ mĩciĩ-inĩ itũ Baba, wĩtĩkio nyongerera wĩtĩkio. Rekei tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa tũmũ. Tũrũgame. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, ũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ, Araikara na ngoro yaku. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũohagĩra arĩa matũhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene.
Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ, Thikagĩrĩria na ndungata ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya, umbĩra na ũthingu ndungata ciaku, na ũkenie andũ aku athure, Mwathani honokia andũ aku, rathima aramati aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũrathima nawe Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ, na ndũkarute roho waku mũtheru thara ya mũthenya. Ũyũ nĩ mũthenya wa kiumia wa 17 thutha wa ũtatũ. Rekei tũhoe. Mwathani, twagũthaitha atĩ tha ciaku itũrongoragie wega hingo ciothe, ona itũrũmagĩrĩre, na ningĩ itũmage atĩ tũgĩage na kĩo hingo ciothe kũrutaga mawĩra marĩa mothe mega, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Nĩtũhoe tũrĩ ithuothe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya, nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira, ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtio hĩndĩ ĩrĩa tũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na getha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mũũku waitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Ithuothe tũhoe. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ wa hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise team matũtongorie na nyĩmbo 2 na rũmwe rwa mahoya. Gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana, nĩtũkainaga hosana, nĩtũkainaga hosana, tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana, wana twatoria nĩtũkainaga hosana, gũtirĩ maithori nĩtũkainaga hosana, haleluya, tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana, athuri mwatoria nĩtũkainaga hosana, gũtirĩ maithori nĩtũkainaga hosana, haleluya, tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩtũkainaga hosana. Nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire, twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, twanĩrĩre Jesũ tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai, marĩtwa nĩ maingĩ mũura wa riũa na rĩaku
gukwira Bararia goko gwaku iguru nigetha tuthathaie Ngai rucini rwa umuthi we mutheru wakwa wetamaga njĩra yura we mutheru
hinya ukona mwathani twacokia ngatho nĩ mũthenya ũyũ tũhete. Kwĩna arĩa matinona mũthenya ũyũ lakini nĩ watũhe ithuĩ. Kwĩna arĩa me thibitarĩ me arwaru lakini ithuĩ nĩ ũtũhonetie. Kwĩna arĩa matinahota kũkĩra gĩtanda kĩu lakini ithuĩ nĩ ũtũmĩte tũkĩre. Ngai nĩkĩo tũroka gũgũcokeria ngatho mũthenya ũyũ. Kwĩna aciari me gũkũ Ngai arĩa matirĩ wĩra lakini Ngai twahoya ũmahe wĩra. Kwĩna arĩa me mũciĩ matirĩ mona nja Ngai nĩ ũndũ wa kũrwara Ngai. Ũmahonie Ngai, ũmahotithie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndahoya ũkũrathima kanitha ũyũ Ngai, nginya mũtungatĩri witũ Ngai, nginya mũtungatĩri ũyũ ũngĩ okire gũtũcerera Ngai. Ndahoya ũmũrathime, nginya ageni arĩa me gũkũ Ngai, ndahoya ũmarathime Ngai. Nginya arimũ aya itũ Ngai, ndahoya ũmarathime Ngai. Nginya arimũ aitũ ma cukuru Ngai, ndahoya ũmarathime. Nginya candidate Ngai, ndahoya ũmarathime na ũmeke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa magwĩka Ngai. Nginya arĩa meo cionje Ngai, ndahoya ũmarathime. Maume gĩtĩ-inĩ kĩu maikaĩrĩire Ngai. Ndahoya na ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, thamaki waku ũke, mũto ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, mũto ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonoka ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Hamwe na macio Mwathani, Mahoya nĩ mwana ũyũ Ngai ithe witũ, tuoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tũgĩkwĩra wĩ mwega Ngai ithe witũ, nĩ wagĩrĩire Ngai, we wĩ mũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Tũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ Ngai, mweri 9 wa 10 Ngai ithe witũ, nĩ tũkuga Ngai ithe witũ nĩ ũtuonekanĩire mũthamaki wĩirwo nĩ tha Ngai, nĩ tondũ nĩ aingĩ twambĩrĩirie no mweri ũyũ wa 10 Ngai, na angĩ matirĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ, no ithuĩ nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩkĩo nĩ tũrĩ ho Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa mweri 9 Ngai, ũrĩa Ngai ithe witũ ũrĩ kuo thĩinĩ wa diocese itũ Mwathani.
indagere tugethina na Sunday school Sunday ya muthenya wa umuthi tucokeria ngatho ni tondu muthenya uyu ni wagwetirwo Ngai na wa ukinyaniria amukira ngumo na ugoci wigite-ini giaku kia unene Mwathani ni tondu maundu manabango ithe witu na makaga gukinyanira Mwathani no ithue ni turugamite muthenya wa umuthi kigongona-ini giaku githeru tugikwira ni ngatho Mwathani ni tondu muthenya toyo Ngai twirega kuona rasti ya Mwathani ni ukite utumenyereire Ngai kuma Januari nginya muthenya wa umuthi tutingiriganwo gukwira ni thengio Ngai amukira ngumo na ugoci Ngai wigite-ini giaku kia unene Mwathani twaneana kanitha waku Ngai the witu moko-ini maku Ngai uria wagurire na thakame ya murugu Jesu Kristo Ngai twahoya Ngai the witu kanitha waku handu wa Roma uthie na mbere na kutheremia nigetha kiugo giaku Ngai gituike gia guthie na mbere Mwathani twaneana mubishofu witu moko-ini maku Ngai uria utuhete ihinda-ini riri Mwathani hamwe na aria marutaga wira nake Ngai aria othe merungu rwake twamaneana na kuri we Ngai uthie na mbere na kumekira hinya Ngai umaitiririe maguta Ngai nigetha ria megututungata Ngai the witu tugatuika kwirathimiro Mwathani twaneana area dean moko-ini maku Ngai uria utuhete ihinda-ini riri Ngai nigetha tutungate ithuĩ andu a St. Max Mũkũi Mwathani twamana mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ na family yake Ngai muririkane Ngai na irikana ria mwanya semanie na mabataro ma ngoro yake na nigetha umuhingirie na nigetha Ngai the witu agitutungata ithuĩ Mwathani atureithie na wega waku Ngai twaneana leaders moko-ini maku Ngai othe aria tuhete Mwathani ni moko-ini maku Ngai ona twameteria hinya uria umana na kuri we Ngai twaneana captains moko-ini maku Ngai ona twameteria hinya uria umana na kuri we Ngai nigetha ria megututungata Ngai the witu tukaima turi arathime Ngai twaneana evangelist witu moko-ini maku Ngai uria tuhete ihinda-ini riri Ngai nigetha turutire ciana citu kirira Ngai twamutega moko-ini maku Ngai ona kĩothi na mbere na kumwika wega na kumwikira hinya Ngai na nigetha tureithie uria kwagiriire Mwathani twaneana bururi witu moko-ini maku rũcinĩ wa ũmũthĩ twethi na mbere na ucokeria ngatho ni tondu ni turona ni uthiĩte twĩkĩte maũndũ mega na mautugi Ngai ona hau hanini hatigarĩrĩire hang'aragu Ngai ni turetĩkia no gutuhotanĩra ni tondu we wi Ngai wĩ tha na wi Ngai wĩ hinya Ngai ni tondu gutiri undu no mukuremaga Ngai twaneana bururi witu moko-ini maku Ngai maundu maria marabatarania Ngai etekira kuingira rũcinĩ rwa ũmũthĩ na the witu maundu macio mothe Ngai matuike makwagirira Mwathani tukuneana arimũ Sunday school moko-ini maku rũcinĩ wa ũmũthĩ Mwathani aria heanĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ Ngai nigetha matungate ciana ici Ngai ona ũthiĩ na mbere na kũmongerera hinya Ngai na ũgĩ na kuri we Ngai nigetha tuhote gutungata ciana icio tunete Mwathani twaneana cucu wa thande moko-ini maku nyina Hawaii Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa tũtarĩ nake Ngai twamuririkana na iririkana ria mwanya Mwathani Ngai the witu ũramucerera na njĩra ya magegania Ngai rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ mucine Mwathani thiĩ na mbere na kumwikira hinya Ngai mukinyeria wega waku Ngai thiĩ na mbere na kumwikira hinya Ngai thiĩ na mbere na kuhonia mwĩrĩ wake ni tondu wĩ Ngai wĩ na wĩ Ngai wĩ hinya Mwathani kimwere moko-ini maku Ngai utuike wa kumwika maundu mega na mautugi Ngai Mwathani hoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondu wa Kristiano othe Mwathani maingĩria na mũrango ũrĩa Ngai angĩ nĩ aritũhĩre Ngai nĩ maũndũ Mwathani ndahoya Ngai the witũ we waũranaga Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai twahoya Ngai the witũ atĩ ũrĩa twaingĩra na mũrango ũrĩa Ngai tũtigatuĩka kuma guo Ngai gĩtwaũre rĩu Ngai the witũ gũtiramakania Ngai the witũ twamũiyũrũra ũrĩkũ Ngai ende Ngai the witũ o ta ũrĩa Nuhu akire thabina Ngai ĩkĩiyũra maĩ no gĩcoko gĩũka Ngai maĩ mau mahwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya Ngai the witũ mũrĩa tũragerera thĩinĩ waguo
gutumohweru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Gũtiramakania kana nĩ mũiyũro wari mwathani, gũtiramakania kana nĩ mũiyũro wa mĩciĩ kũritũha Ngai, no mwathani mũiyũro tũma kinya mũico na ũndũ wa gũtũmohwe Ngai nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Tũgĩthiĩ na mbere na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, Roho waku mũtheru Ngai arotũrĩithia, arotũtungatĩra mahinda marĩa tũgũkorwo tũgĩikaro gĩkĩ Ngai. Maũndũ mothe tũgwĩka Ngai maratuĩka Ngai Ithe witũ ma kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, na nĩ thĩinĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twasema asanti, ewe Mungu wangu, pokea na pokea, oh, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu. Tuhurire Jesu ruhi. Hau nĩho twakinya gũcukũra gwitũ kwa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua notices. Nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Kanitha mwathani agocwo, mũrega rũcinĩ, ona nĩ ndĩ mwega, mwathani nyathiĩte akĩnjĩkaga wega na no ahoneketie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũmũthĩ nĩ rũcinĩ rwa goro. Sunday ciothe twanathoma cikĩrĩtwo nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ciothe nĩ tũrona ciana ũrĩa cigũkũ cikĩgoca mwathani, na tũkona rũciũ rwa kanitha rwitũ rwĩho. Njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni kanitha-inĩ witũ, na tũgĩkorwo twĩna mũgeni ũgenete, akagenera Sunday school, akagenera kanitha, no twende kũ recognize presence yaku mũgeni wa Sunday school kana mũgeni o wothe wĩ hamwe na ithuĩ. Presence yaku nĩ tũkwenda kũmĩ recognize, kuonania ũmũthĩ tũtirĩ na ageni, no tũrĩ othe nĩ tũigue twĩnake harĩa, na no nyende tũgeithie mũgeni, reke tũgeithie tũmũmenye. Tareke ũheo nĩ kahũa rĩrĩ microphone tũgeithie, nĩ tũgũkena. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa Veronica Wanjiku, tumia mũrekere mehia make nĩ mwathani, anyumĩte Mũrang'a, no rĩu tũrĩthoma gũkũ tondũ ndĩ gũkũ ndĩ kwa mũtumia ũyũ. Amen. Ndakena nĩ kũnyamũkĩra. Karibu. Wĩigue wĩ kũrĩa kwagĩrĩire, o Sunday ũgĩũka wĩigue nĩ wagĩrĩire gũkũ kanitha witũ wa St. Mark's Mũkũi. Ta ũrĩa tũrona Sunday school nĩo mena gĩthomo na mena harambĩ, na nĩ njũĩ nĩ twĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa ũguo. Kiumia gĩkĩ kĩroka nĩ kiumia kĩa Holy Communion, twĩharĩrĩrie nĩgetha tũgagĩtuĩka a kũnyitanĩra, na no gũgakorwo na gĩbatithio. Kũrĩ na ciana ona andũ agima matabatithĩtio na nĩ maraigĩrĩrwo moko. Mũthenya wa Sunday nĩ magatuĩka a gũkorwo makĩbatithio. Rehearsal cia arĩa maraigĩrĩrwo moko nĩ mũthenya wa Juma kũrĩa St. John Karura, nĩ tũĩ nĩ mahetwo mũthenya, na aciari mũtuĩke a kũnyitanĩra na mwarimũ wa kĩrathi nĩgetha ciana icio cigatuĩka cia gũthiĩ rehearsal, na ũgĩkorwo no wende mwana waku matwarane na mwarimũ agoka gũkũ kanitha-inĩ, nĩ makwĩrwo mathaa.
Candidates acio nĩ makuona athuri a kanitha thutha wa gĩthomo gĩkĩ twĩ nakĩo. Candidates a ciana icio ciraigĩrĩrwo moko, aciari a candidates a ciana icio ciraigĩrĩrwo moko na andũ agima nĩ mararirikanio meharĩrĩrie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magũrĩrwo nguo, nĩ tũĩ nĩ irĩkũ na nĩ merĩtwo nĩ irĩkũ na airĩtu na atumia maririkane nĩ makeyoha itambaya. Ciana icio na andũ agima magakorwo na kĩrĩkanĩro na ibuku rĩa mahoya. Candidates acio nĩ merĩtwo mũthenya wa Sunday moe fomu kwambĩrĩria Jumatatũ, na harĩ na nini matoire fomu, na fomu icio ciroywo nĩgetha marĩtwa mao mandĩkwo wega na marũgamĩrĩri certificate cigatuĩka cia gũcabwo. Ũgĩkorwo wĩ hau na ndwoire mwana waku fomu, evangelist witũ Stanel ena fomu icio, mũtuĩke a gũcioya ũmũthĩ. Kĩigĩrĩro gĩkĩ kĩa moko kĩa mweri 29 nĩ gĩtiganĩte na thikũ iria ingĩ, nĩ gũkorwo ciana cikarehwo harĩ mũbishofu nĩ arĩa makamarũgamĩrĩra ta ũrĩa mamarehaga magĩbatithio. Ũgĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrũgamĩrĩri mũthenya ũcio wa mweri 29, ũmenye wĩna wĩra ũcio, ũkarehe mwana kũigĩrĩrwo moko ta ũrĩa wamũrehire akĩbatithio. Ũkĩharĩrie ndũkanatĩre tondũ gũtirĩ mwana ũkaigĩrĩrwo moko atarĩ na mũrũgamĩrĩri wake. Gĩthomo gĩa senior citizen no kĩrathi na mbere o aramithi ciothe, na rĩrĩa twarega kwanĩrĩra aramithi mũkamenya thaa 4 kũrĩ na gĩthomo kĩu. Cell group marĩ na fellowship ta ũrĩa ngũcigweta. Jerusalem nĩ magũcemanio mũthĩ kwa nyina wa Ruth wa Hinya thaa 11. Judea nao magathoma mũthenya wa Tuesday kwa Wilson Kabuthia. Harĩ na bahasha tũkoretwo tũkĩheana tũgaciĩta Walk a Mile Initiative 2. Walk a Mile with the Bishop Initiative 2. Bahasha icio cina prayer card na bookmark. Tukiuga mahoya nĩ maku, wandĩke mahoya marĩa ũkĩenda mũthome na bishofu kana bishofu akũhoere, na ũcokie bahasha ĩtarĩ na bookmark. Na nĩ twĩrĩtwo kaingĩ harambĩ ĩyo twĩna mweri 6 wa 11 nĩ ya gwaka cathedral kũrĩa Kiambu. Cathedral itũ ya Mount Kenya South nĩ kwĩrĩ, na nĩ twĩrĩga kwĩrwo haha nĩ area dean witũ nĩ yatharirio, na rĩu nĩ gwakwo ĩrakwo nĩni nawe. Tũkĩrwo kandi ĩyo kana bahasha ĩyo tũracokia na ngiri. Wakorwo nĩ ũkũrathimwo nĩ mwathani na makĩria ya ngiri, nĩ tũgũtuĩka a gũkorwo tũgĩkenerera ũguo nĩgetha cathedral ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩakwo na nĩ cathedral ĩna riri. Mothers Union Department maratwĩra fellowship ya Wednesday ĩgũkũ kanitha-inĩ thaa 9. O department ĩyo nĩ ĩroria atumia magatuĩka a kũnyitanĩra mũthenya wa Tuesday tũthiĩ macakaya ma Samuel wa Shaga wa Ngui. Samuel nĩ mwana wa Jane wa Ngui Mwaũra kana kĩrĩa sister ya Kahĩro. Kahĩro ngwĩciria nĩwe wĩkaine mũno. Sister ya Kahĩro gwĩtwo Jane wa Ngui nĩ akuithĩtie mwana, na nĩ tũgathiĩ harĩa hakuhĩ na natharĩ. Ũkĩrũgama harĩa baraka hakuhĩ na natharĩ hamona nĩ ĩroneka, kũu nĩkuo macakaya marekĩrwo, na mũthenya wa Tuesday atumia magathoma kũu thaa 9. Harĩ na kana korĩte na no njũrie studio matuonie mbica ya kana kau gatinainũka hwaĩ, karetwo Moses Jau. Moses Jau aronekete kũrĩa matuka-inĩ mathaa ma thaa 8 ũguo, na ndanacoka gũkorwo akĩinũka. Nĩ kana kanini ka grade 4. Ũkĩrora mbica ĩyo ũtũngane na kana kau, no ũmenyithie teacher Rosemary tondũ nĩwe tũĩ mũno, na namba ya mamu wao nĩ ngũheana studio nĩgetha tuĩke a gũkona. Teacher Rosemary nĩ ũkĩona kana kau kana ũkorwo nĩ ũiguĩte ũndũ wa kana kau mũmenyithie nĩgetha tũtuĩke a gũteithia mũtumia ũcio wĩna maithori nĩ gũkorwo kana gake gatinacoka mũciĩ. East Africa Revival Fellowship ũmũthĩ APCA
kũrĩa Kĩnotha inyanya. Harĩ na imenyithia citiganĩte na nĩ tũgũtuĩka a gũcithikĩrĩria. Family ya James Wacaga Njung'e nĩ maratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na harambĩ ya kũmateithĩrĩria kũrĩkĩrĩria nyũmba yao ĩrĩa yahĩire nĩ mwaki. Ũkĩririkana wega nĩ mararĩ na harambĩ ĩngĩ, no harambĩ ĩyo ndĩahotire kũrĩkĩrĩria waki wa nyũmba, no ũmũthĩ nĩ marĩ na harambĩ thaa 8. Kwao nĩ kũrĩa Gĩtuamba Jerusalem, opposite Trans Oil petrol station. Reke tũtuĩke a kũnyitanĩra na family ĩyo. Harĩ na family ĩngĩ marĩ na harambĩ ũmũthĩ, Anthony Njenga Kimani kana Zebu na organizing committee nĩ maratwĩta harambĩ ũmũthĩ mweri 9 thaa 8 kwao mũciĩ Karura ka Nyũngũ Acienya Galili nĩ ũndũ wa mwana wao ũkoretwo arĩ kũrĩa Utawala Rehabilitation Center, Boniface Kimani Njenga, na marĩ na bill nene ya 250 na nĩ maratwĩta harambĩ ĩyo. Harĩ na imenyithia cia ikuo gũcithoma ũrĩa citariĩ. Family ya Henry Gĩthuku nĩ maratũmenyithia gĩkuo kĩa mwana wao Henry Gĩthuku Mbũgua ũrĩa wahurũkire mweri 2. Nĩ maratũria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ hakuhĩ na St. Tito Orthodox Church kwambĩrĩria thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaine mweri 11 mũgũnda-inĩ kwao hakuhĩ na kanitha wa St. Tito Orthodox Church. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo. Family ya Robert Ng'ethe Karanja nĩ maratũmenyithia gĩkuo kĩa mwana wao John Njoroge Ng'ethe ũrĩa wakuĩrĩire bũrũri wa South Africa. Nĩ maroria tũnyitanĩre nao ũmũthĩ gĩthomo kĩa macakaya hakuhĩ na kanitha wa ACK Emmanuel Kĩbiko thaa 9. Mathiko magakorwo mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuo. Family ya Jane Wangui Mwaũra nĩ maratũmenyithia gĩkuo gĩa Samuel Wacaga Wangui kana Wacaga wa Thambutha. Nĩ mwana wa Jane Wangui Mwaũra wa Wakenio wa Karura ka Nyũngũ. Macakaya marekĩrwo Karura ka Nyũngũ kwa mũrũ wa nyina Simon Ngigĩ Wangui hakuhĩ na dispensary ya Karura ka Nyũngũ. Nĩ maroria ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya na magatwĩra mathiko magakorwo me wa gatatũ, that is Wednesday mweri 12 Kĩnangobu kũrĩa Werũ. Mũrathimo na haha hena notice ya gũcokerio ngatho, ona ũkorwo tũticokagia ngatho, harĩ na kandi tũranagĩrĩra haha. Na ngatho njuge ũgĩkorwo nĩ ũtũmĩte kandi ya gũcokia ngatho rĩmwe karega gũthomwo, gĩtũmi rĩmwe tũrege gũthoma ngatho rĩmwe nĩ cikoragwo ci nyingĩ, na kaingĩ andũ mathi kũrĩa mathiĩ nĩ macokagĩrio ngatho. Tũthiaga mathiko gũgacokio ngatho, tũgathiĩ harambĩ gũgacokio ngatho. Koguo ĩkonyũrwo agĩtũma rĩmwe ngatho cikarega gũthomwo rĩ, nĩ gũcira twacirire. No ĩno nĩ ngũthoma, ona ĩkorwo tũtithomaga. Harĩ kana tũretaga Baby Goleti marĩ na harambĩ mũthenya wa Sunday. Mũndũ wa participatire nĩ ngatho nĩ gũkorwo kana kau nĩ wakaheire mwĩhoko na ũgĩtũma aciari makene. Mũrathimo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Ndĩrerwo harambĩ fellowship ya Jerusalem. In fact ana nĩ ngwanĩrĩire wega ngauga kwa Mama Ruth wa Hinya kana gwa Gathata. Twĩ hamwe ti gwa cũcũ, nĩ kwa nyina wake nyina wa Ruthu kũrĩa gwa Gathata nĩkuo Jerusalem magũcemania thaa 11. Mũrathimo tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo. Tũhũrĩre secretary makobi. Nĩ ihinda rĩega rĩa taithi na iheo ingĩ. Kwaya matũtongorie. Kwaya mũtũtongorie na rwĩmbo tũkĩharĩria kũrehe taithi.
witũ mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku mokĩte haha mbere magaturia ndu magĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũmekĩte. Amwe nĩ makuĩte gĩcunjĩ gĩa 10, angĩ magakua ngatho iria baba witũ makũreheire nĩ tondũ nĩ ũmonekeire na njĩra itiganĩte. Nĩ tũĩ atĩ ona nĩ kũrĩ na angĩ marehete gatagatĩ ka wiki, angĩ nĩ matũmĩte online na M-Pesa Mwathani. Ona kũrĩa marĩ baba nĩ tũkwenda gũturanĩra mahoya maya mothe Mwathani, tũkwĩre nĩ ũtwĩkĩte wega. Thengiũ baba nĩ tondũ wa biacara Mwathani iria itũmĩte gĩcunjĩ kĩu kĩoneke. Thengiũ nĩ tondũ wa mĩgũnda ĩrĩa ĩtũmĩte gĩcunjĩ kĩu kĩoneke. Thengiũ Mwathani ona nĩ tondũ wa mawĩra marĩa makwandĩkwo marĩa matũmĩte gĩcunjĩ kĩoneke. Ona nĩ tũĩ atĩ ibarũa citiganĩte nĩ irutĩtwo Mwathani na gĩcunjĩ gĩkoneka. Ngumo na ũgooci nĩ kũrĩ rĩtwa rĩaku nĩ tondũ we nĩwe ũtũheaga assurance, ũgatwĩra atĩ tũkũgerie tuone ũrĩa ũngĩhota gũtwĩkĩra. Ũgatwĩra nĩ ũgũtũiyũrĩrĩria nĩ tondũ gwaku gũtirĩ na kĩndũ gũtarĩ. Ũgatũririkania ithe witũ wa igũrũ atĩ we nĩwe ũkũgiria indo citũ imemenywo nĩ indo njũru Ngai ona ituĩke cia gũthira. Twagĩkũhoya mũthamaki ũrĩ tha, wĩtĩkĩre kwamũkĩra ihoya rĩrĩ rĩa ndungata ciaku na njĩra ya kwamũkĩra iheo ici marehete Mwathani, nĩgetha ũmarathime o kũmarathima Mwathani no mararamĩrie mĩhaka ya wega waku Ngai. Twamaneana harĩwe baba ona twĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũgũthiĩ hamwe nao ũkĩmagitĩraga harĩ mĩrimũ mĩũru ona maũndũ marĩa mokaga kũnyarira indo citũ nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ maingĩ. No wa makũma ithe witũ wa igũrũ nĩ tũhoreragĩrwo. Twagĩkũhoya ithe witũ wa igũrũ mahorererie thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ marĩa mangĩũka nĩgetha mathũkie mĩbango ĩrĩa ĩrĩho. We ũratwĩra ũrĩ na mĩbango mĩega igũrũ ritũ. Gĩthiĩ na mbere kũgĩa na mĩbango mĩega igũrũ rĩa ndungata ici ciaku Mwathani, na no megũgũthathaiya na macokie ngatho kũrĩ we nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungura uwe ndumaya gĩkuũ ndirĩ ũgwa. Ihinda rĩega rĩa kũigua presentations arĩa mena poem ya Father Father. In front of you is a CK St. Mark Mokoi, ready to present a poem entitled Father, Father, entitled Father, Father. Sit back, relax, and enjoy. Welcome. Father, Father, don't teach your children to be afraid of you. Talk to them kindly, teach them the law of God. Give them some of the leisure time playthings. Teach them to laugh, to obey, and to be polite, that they may grow up to help the world to be a better place. Thank you. Poem ya Mother Mother.
Good morning, church. Good morning once again. In front of you is ACK St. Mark's Mokoi Sunday School, ready to present a poem entitled Mother, Mother. Entitled Mother, Mother. Sit back, relax, and enjoy. Mother, Mother. Your work is more important than the work of a king or a chief. Before visitors, before any other consideration, let your children come first. Thank you. Rekei tuigue memory verse kuma kwĩ Rachel. Kamwira baby Rachel okete tuke tuine presentation ya nyimbo ciana. Na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo. Ciana tũramũigua kũ? Tũramũigua hendi, tũkamũigua shoulder, aka apũgwo nginya. Na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo muoyo, na Jesu timokuo muoyo. Good morning, church. Good morning, Wanjiku. Good morning once again. We have songs to present unto you. Alimwaga damu pale msalabani, na siku ya leo sikupata raha. Alimwaga damu pale msalabani, na siku ya leo sikupata raha. Inatiririka, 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 inabumbunjika, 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 inanipendeza, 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 inanipendeza. Alimwaga damu pale msalabani, na siku ya leo sikupata raha. Alimwaga damu pale msalabani, na siku ya leo sikupata raha. Inatiririka, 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 inabumbunjika, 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 inanipendeza, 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 inanipendeza. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, and I'm gonna sing a song, and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song, and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song, and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song, and then I do like this. I am a fearfully wonderfully made. I am a fearfully wonderfully made. I'm gonna
stand up like a soldier, raise my hands up, I surrender. I'm gonna sing a song and then I say stop. My Bible and I. My Bible and I. Oh, what a wonderful Bible that God gave without measures. We are traveling together. My Bible and I, my teachers and I, my teachers and I. Oh, what a wonderful teacher that God gave without measures. We are traveling together. My teachers and I, my church and I, my church and I. Oh, what a wonderful church that God gave without measures. We are traveling together. My church and I'm happy today, so happy. In Jesus' name I'm happy because He has taken away my sins away. I'm happy, so happy today, and the time to be happy is here, and the place to be happy is here, and the ways to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Watoto wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nami namsikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu, Yesu yu hai. Wengine wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nami namsikia head, stomach and back, chest and knees, arms and legs. Jesus is alive. Higo ciothe twakaga kahiga hekaru ĩrĩa ĩtonekaga, na rĩrĩa twahotana he mahiga magwaka hekaru ya tene na tene. Higo ciothe twakaga kahiga hekaru ĩrĩa ĩtonekaga, na rĩrĩa twahotana he mahiga magwaka hekaru ya tene na tene. Hallelujah. Amen. Thank you. Aya, Baby Rachel. Baby Rachel. Good morning, church. Good morning once again. My name is Rachel Amora Ariana, and I have a more verse. Inyo cianarĩ, athĩkare aciari anyu mwĩthĩ-inĩ wa Mwathani, nĩho kũrũgũ kwoguo-rĩ nĩko kwagĩrĩire. Tiathogwo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrakĩranĩrwo, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ya gũkũ thĩ. Nĩo mwĩthĩ-rĩ, msikarekere sanyu no korera msirage ona murutanire ona mtarire ole wa Mwathani. Amen. Thank you. Rekei tũigue rwĩmbo kuma gwĩ teens.
gũtũũrĩra. Gũtũũrĩra Ngai ũrĩa tũmaga riũa rĩare, Ngai ũrĩa tũmaga mbura yure, Ngai ũrĩa tũmaga niĩ ndũgame, ũcio nĩwe niĩ ngũtũũrĩra. There were 10 virgins and the bridegroom came. There were 10 virgins and the bridegroom came. There were 10 virgins, there were 10 virgins, there were 10 virgins when the bridegroom came. The 5 were wise when the bridegroom came. The 5 were wise when the bridegroom came. The 5 were wise, the 5 were wise, the 5 were wise when the bridegroom came. The 5 were foolish when the bridegroom came. The 5 were foolish when the bridegroom came. The 5 were foolish, the 5 were foolish, the 5 were foolish when the bridegroom came. The 5 were locked up when the bridegroom came. The 5 were locked out when the bridegroom came. The 5 were locked out, the 5 were locked out, the 5 were locked out when the bridegroom came. The 5 were happy when the bridegroom came. The 5 were happy when the bridegroom came. The 5 were happy, the 5 were happy, the 5 were happy when the bridegroom came. We should be ready when the bridegroom comes. We should be ready when the bridegroom comes. We should be ready, we should be ready, we should be ready when the bridegroom comes. Thank you. Thank you. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũigua presentation kuma kũrĩ arimũ aitũ. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Kagwa magegania na ndehagio nake, ndarĩrĩria gũgũtũkia hanane nawe we Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, we Ithe wakwa mũrũmu, nawe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, nawe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone mbere, maũndũ ma thĩ nĩ magũthiĩ
Newaga mwathani wakwa werire Samweli ndoteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha hĩndĩ ya ikeno na ya maithori ũragĩkumagia rĩrĩa ndĩ mbeca na rĩrĩa itarĩ ũkĩgocagwo nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndoteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ ndatũũra harĩwe rwakwa rwakira ngambonera igũrũ nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndoteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha nĩ wega mwathani wakwa werire Samweli ndoteagĩra andũ mahũthĩ nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Bwana asifiwe. Ngai witũ akumio kanitha mwathani agocwo Jesu nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe nĩ ihinda rĩega tũragatha mwathani nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria Sunday School Sunday ya mwaka ũyũ tukaiga ti kwagĩrĩra gwitũ ona ti kwĩrutĩria gwitũ no tũkamenya atĩ nĩ guoko kwa Ngai gũtũkinyĩtie haha nĩ tũgathĩte Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ arutani a Sunday School arutani a Sunday School ona hamwe na ciana na nĩ tũkwenda kuoya kahinda gaka ndĩmũcokerie ngatho mũno on behalf ya Sunday School Department ndĩniĩ nĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire department ĩyo njĩre Ngai wa mũrathime na mwĩke wega nĩ tondũ nĩ tuonete mũtũnyitĩrĩire mũrĩ aciari nĩ tuonete ona mũkĩharĩria ciana na gũcirehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tiga nĩ nyũgũkorwo tũkĩrutithania wĩra na inyuĩ ndiũĩ kana Sunday School no ĩkorwo ĩkinyĩte hau ĩkinyĩte koguo mũigua mwamũkĩire ngatho citũ mũno twĩ arimũ a Sunday School nĩ tũkeneretio nĩ inyuĩ aciari nĩ tondũ wa wĩra mwega mũkoretwo mũrutĩte hau hangĩ njokeria arimũ aitũ a Sunday School ngatho nĩ tondũ wa kĩo kĩnene gũkaga gũkũ o Sunday rũcinĩ by the 1:30 tũkoragwo tũkinyĩte na amwe aitũ maimaga gũkũ hakuhĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩu ti kwĩrutĩra kũnene tukihurira arimũ aitũ a Sunday School ngatho arĩa ngatĩte kwa ihinda rĩrĩ na tũrĩ ona mwarimũ ũngĩ witũ former onokorwo no arakiuga nĩ aritaĩte nĩ ndĩramuona harĩa teacher Kim onake no our Sunday School advisor na nĩ tũramuona onake tũmũhũrĩre rũhĩ na nĩ tũkũmũthaitha nĩ tondũ nĩ mũigua nĩ tũrahoera mwarimũ ũmwe witũ wa thandĩ ũtakoretwo akĩigua wega na nĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka wega na nĩ akoretwo agĩtũkenia mũno ona akĩhota ngoro citũ ona mwĩrĩ wake watutua ngwĩciria Sunday ũmũthĩ noguo nyina wa Hoya atanahota gũka thandĩ na akoragwo akinyĩte gũkũ rũcinĩ rwa tene koguo tũigue nĩ tũkũmũhoera
na nĩ Ngai witũ ena hinya na nĩ ekũmũhonia. Wa kerĩ nĩ gũcokeria ciana citũ ngatho. Tũrarĩ na ihinda ikunderu mũno nĩ ũndũ wa syllabus ya cukuru. Ithe mũtigwĩtĩkania na niĩ aciari ũguo. Koguo tũrarĩ na kamweke kanini mũno na ciana ciratuĩka gũkorwo ci very cooperative. Tũrerutire na Sundays ta igĩrĩ tu na ira na nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Tũhũrĩre ciana citũ rũhĩ. Na wa kerĩ tũkaga kũmatrain tondũ nĩo kanitha wake. Aya tũrona haha nĩo magakorwo marĩ arutani a Sunday school wa rũciũ, nĩo magakorwo me marĩ leaders cia rũciũ, nĩo magakorwo maikarĩte itĩ-inĩ iria cia kwaya magĩka atĩa? Makĩina. Ona nĩo magakorwo marĩ athuri a kanitha ake a rũciũ. Koguo nĩ tũragatha Ngai nĩ gũkorwo twĩna a future church na tũthiaga tũkĩmatrainagia maũndũ. Ona harĩa John akoragwo twĩna kabau tũkoretwo tũgĩtrain na ngwĩciria nĩ mũkũigua drum set ĩkĩhũrwo ĩkũhũragwo nĩ Njogu wa Baristo. Eha Njogu? Nĩ uma, ona uma tũmũthĩ kũhũraga wega. Tũmũhũrĩre rũhĩ onakorwo nĩ aima nja. Ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka kũmaruta maũndũ matiganĩte, gũthoma kiugo kĩa Ngai ona gũtongoria service. Ithe Sami ndaragĩtongoria wega. Niĩ wakwa nĩ mũnini mũno no kũmweretha no kũu kũngĩ nĩ wareka atĩa. Ona arĩa tuma nao gĩthomo gĩa gĩthũngũ marutire wĩra mwega. Koguo nĩ tuonete guoko kwa Ngai igũrũ rĩao. Ona Wanjohi acio mathoma mathomo ona ciana icio ciatũhoithia. Koguo witũ nĩ kũmwĩra mũthiĩ na mbere na gũtũhoera tondũ tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũndĩte kanitha wa rũciũ. Tũkera Mwathani atũteithie kũrĩ a good foundation to them. Nake Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmarathima. Ithuĩ mwatuona haha nĩ ithuĩ arimũ a Sunday school. Na rĩnjia ciana gũkũ aya too aya nĩ amokĩte gũ-present na kũrũgamĩrĩra andũ arĩa angĩ. Mũthenya wa Sunday tũkoragwo na ciana between 250 na rĩmwe nĩ makinyaga kinya 300. Bwana asifiwe. Na nĩ tũhe kanitha citakoragwo na ciana cigana atĩa? Cigana ũguo tondũ nĩ tũtũmagwo exchange visit. He Sunday kinyaga tũkeo tũtigũthomithia gũkũ. Tũgatũmwo kanitha ta kĩa Njogu na tũgakora kuona matikinyĩtie ciana 50. Koguo ithuĩ twĩna ũndũ wa kũgathĩra Ngai atĩ tondũ twĩna ciana almost 300. Bwana asifiwe. Rĩu witũ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau ũikarĩte thĩ na nĩwe nĩ ũrĩ kĩheo gĩa gũtungata ciana, you are most welcome. Ũke thĩinĩ wa department ya Sunday school tũnyitanagĩre nawe ũhoro wa ũtungata wa kũrĩithia ciana. Bwana asifiwe. Ithe hau ti hega. We thuthuria waigua ngoro yaku ĩna kĩheo kĩu. Okay, you are most welcome. No gũkuonia process iria tũhũthagĩra. Okay, nyitanĩre na ithuĩ no tuĩke mwarimũ wa Sunday school. Hau hangĩ nĩ tũkoretwo twĩna registration ya kanitha. Na ciana nyingĩ citiacokirie fomu thĩinĩ wa Sunday school. Na nĩ tũkũmwĩhoya mũrĩ aciari angĩkorwo mwana waku ndoire fomu. Fomu nĩ iroywo gũkũ o mũthenya gwĩ secretary wa office athiĩ ihũrie na oke na passport na oke na ciringi 50. Tondũ tũtirĩ tũrambia kũheana kandi icio. No nĩ njũĩ inyuĩ mũrĩ aciari mũthenya ũrĩa ciana cikwambia kũheo kandi ĩyo we ũtaihũririe ndĩna ma ndũkagĩa thayũ wĩ mũciĩ tondũ ũgatinda ũkĩrwo arĩa angĩ nĩ maheirwo kandi na niĩ ndineka atĩa? Ndinona kandi. Okorwo mwana waku ndaihũririe fomu cikuo kwa wĩ ũmũihũrĩrie wega na passport na nengera mwarimũ wa Sunday school o wothe kana mũthenya ĩno ĩngĩ mũndũ no arehe kanitha arehere secretary wa kanitha-inĩ. Hau hangĩ nĩ tũkũingĩra ũhoro wa fundraising. Ndiuma na maũndũ maingĩ nyuma na maũndũ mau nĩ tondũ nĩ twamũrequestire mũthenya wa ũmũthĩ mũtũ support na indo cianyu. Nĩ tondũ ona ithuĩ twĩ department nĩ tũtuagĩrwo quota kuma diocese level up to dinary level. Na then nĩ tũkoragwo na ũhoro na wa gũtungata ciana citũ iria rĩngĩ citaraigua wega ona iria cihinyĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Na then nĩ tũkoragwo twĩna project nĩ tũrĩ na kĩoneki gitũ kĩrĩa tũkoragwo twĩnakĩo na ihinda rĩa Ngai rĩanakinya nĩ tũĩ ũhoro ũcio no ũgeka atĩa? No ũgakinyanĩra na tũthiaga tũkĩigaga kĩndũ kĩnini twĩtĩkĩtie atĩ Ngai witũ nĩ agatũhotithia go meet that target ya kĩoneki gitũ. Koguo ihinda rĩrĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa fundraising
na nĩngwĩra Teacher Kũng'ũ andehere ikabu haha nĩgetha tũingĩre ũhoro wa fundraising ĩrĩa gũteki ndagĩka nini mũno. Na mũgeni witũ wa mbere ĩkwambĩrĩrio nĩ mwarimũ witũ wa Sunday School ũrĩa ũrerutĩire gũtuĩka mũgeni na nĩwe Teacher Kũng'ũ. Karibu. Acoke egũikĩrĩrio nĩ arimũ a thande, koguo arimũ a thande mwĩharĩrĩrie tondũ nĩ inyuĩ mũgũikĩrĩria Teacher Kũng'ũ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Kũng'ũ na nĩguo mahinda manini family na arimũ a Sunday School moke manjikĩrĩrie. Thank you. Kwaya no mũine karwĩmbo. Arimũ a Sunday School tware raini haha. Thank you. Thank you mũno. Thank you mũno. Teacher Ngirigi, thank you. Teacher Irene, thank you. Thank you, ma'am. Thank you mũno. Thank you mũno. Nyina wa Sami, thank you. Negora magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai ora. Thank you. Thank you, Ngai. Teacher Kũng'ũ nĩ ahota gũtũrehera ngiri 27 tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Narĩo ihinda rĩ nĩ ngwĩta Rose wa Mũcai nĩ mũciari na nĩ erutĩire gũtuĩka mũgeni. Karibu Rose. Bwana asifiwe. Nĩndetwo Rose Wanjiku wa Mũcai. Niĩ nyumĩte itũũra rĩa Mahĩndĩ Judea na ithuĩ tũrĩ arathime. Ndaigua andũ magĩkaga nĩ maĩ no ithuĩ gwitũ matirĩ marahwa. Ũcio ti Ngai. Siku angorire akĩnjĩra nduĩke mũgeni. Ngĩmwĩra Siku, okorwo nĩ niĩ njaragia ageni a Mothers Union niĩ ndikũrega. Na ingiuga ũguo aratoka moke mandehere kĩndũ. Haro, ithuĩ tũtiakiugĩrwo poem nĩ ciana ya matha. Okorwo wĩ mũciari hau na you are a mother, tũke twĩkĩrĩrie ũ Rose wa Mũcai. Karibuni. Atumia othe tũke twĩkĩrĩrie Rose nĩ gwĩtĩkĩra kũrũgama on behalf ĩyo. Kwaya. Thank you, Ngai ũratũgĩra. Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete. Magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai ũratũgĩra. Magegania na tha ciaku. Thank you, Ngai ũratũgĩra.
tũheanaga Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ narĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ Ngai wakwa ngeriganĩrwo nĩ Ngai na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai na rĩrĩa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire nĩ maũndũ ma thĩ Ngai wakwa Rose wa Mũcai nĩahota gũtũrehera ngiri 20 tũmũhũrĩre rũhĩ nĩtuma na mũgeni ũngĩ wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ wĩtagwo Zipora Njeri wa Njoroge na he mũndũ wa mũikĩrĩria na ngiri 5 nĩekũrutĩte gĩthomo gĩa gĩthũngũ tũmũhũrĩre rũhĩ ihinda rĩhe andũ twahete marũa me arata Sunday school matikambe gũka acio marĩũka thutha-inĩ ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta Mrs. Karanja Kĩrũrĩ nĩ mũgeni witũ Bwana asifiwe. Aranjĩra njarie on behalf yake ciana ciake twĩna cio thande na nĩahota gũtũrehera ngiri 17 tũmũhũrĩre rũhĩ ihinda rĩrĩ narĩo ngwĩta David Mbũgua tũhũrĩre mũtumia wa Mbũgua rũhĩ Praise God. Njĩtagwo Mbũgua Eunice na nĩ niĩ agĩtũmire gũikĩrĩria Sunday school. Bwana asifiwe. Mbũgua arĩ o kũrĩa arĩ nĩ atũsapotagi mũno nĩ tondũ nĩ tũtũrĩte na ciana ciake na nĩ atũtũmanĩire na ngiri 50 tũmũhũrĩre rũhĩ na arĩa mekwenda gũikĩrĩria Mbũgua thank you maitũ wa Kabura Mbũgua nĩ mwanake wa Kabura na thank you mũno tũmahũrĩre rũhĩ rwega ihinda rĩrĩ narĩo nĩ ngwĩta Robert nĩ tondũ nĩ mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩega rĩake karibu nake egũikĩrĩrio nĩ athuri othe ithe tũtikiugĩirwo memory verse nĩ ciana ya father okorwo wĩ hau and you know you are a father nĩ ihinda rĩega karibu thank you athuri kanitha ya mũkũi mũrĩega athuri mũtikakĩnũnde na maitho makwa nĩ mega mũno mũndũ waga gũkĩra nĩ ngwanjia kũmagweta marĩtwa Kene magatiga mothe marugire Jesu athuri magatiga
Maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesu. Marũgĩre Jesu nĩ arũgĩre Jesu. Arũgĩre Jesu. Okay. Maigane munene maigane ahotaga maigane ahotaga Thuri magatiga maũndũ manene magatiga mothe Jesu marũgĩre Jesu marũgĩre Jesu marũgĩre Jesu maigane arĩ hinya maigane arĩ hinya maigane mũtugi maigane mũtugi nĩ wega mũno mbere ya henete mũhothi wakwa ndona very interesting ati mugeni wa mbere mwanake ũcio ndigane mwanake kana nĩ mwanake ũgwĩtwo Kũng'ũ twathoma kĩbiko kĩrathi kĩmwe na baba wao gĩtwaria the same year mugeni wa kerĩ Rũthũ etagwo Wanjiku wa Kang'ũ twathoma kĩrathi kĩmwe kĩbiko primary the same year twarĩ kĩrathi kĩmwe niĩ gĩtwaria Peter gĩtwaria no twetaga Wanjiku we were in the same year twarĩkirie hĩndĩ ĩmwe koguo nĩ very interesting na atĩ nani ndoka next koguo ndĩrona kĩbiko primary school anga ĩna effect nene mũno na kanitha wa gũkũ nĩ ndiuma nogi rĩu no gũkĩruta na already nĩ ndatũma 100,000 wa pay bill Giriga rimwe wa pay bill tumuhurira ruhiru wega na also on top of that maito mami nake haha mami na andũ ake nĩ manyongerera na 50,000 tumuhurira ruhi na ingĩ 5 tumahurira ruhiru wega also nĩ ndoiga angĩkorwo Sunday school ndiĩ nĩkĩ marenda kũgũra no njuge angĩkorwo he kĩndũ mũrenda kũgũra I handle music equipment angĩkorwo he music equipment mũrenda he handũ ingĩmũtwara mũgũre na bei njega kũrĩa gwĩtagwo Credible Sounds ndiĩ kana nĩ mũkũĩ kũu nĩ aratakwa mũno no ndĩmũtware mũheo na bei njega na no tukimenya uria tungiteithania makiria na ni wega muno tondu guku tuthomeire Sunday school kuma tene koguo guku no ta njira ya gucoka mucie asante sana na murathimo tuhundire no baturuhiro wega na Ngai ni okaga na njira nene tondu arimu Sunday school no metikie na metikanie nani agenda iria twinayo ya mbere ni ya kugura drum set thitiguo arimu koguo Ngai witu ageragira ki ageragira njira nyingi Bwana asifiwe na rĩo ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa arata a Sunday school he arata a Sunday school tuhete marũa na nĩ matũsupportagi every year nĩ ihinda rĩega rĩanyu karibuni kwaya Teacher Kim ni agũikia 3,000 tumuhũrĩre rũhĩ Uncle Tipis ni atuhe 4,000 tumuhũrĩre rũhĩ Thairo 7,000 tumuhũrĩre rũhĩ
ngiri ĩmwe kwĩ Jimmy, God bless you. Ngiri ithano gwĩ baba wa Njogu kana Baristo. Uncle John, ngiri ĩmwe tũmũhũrĩre rũhĩ. Damaris, ngiri igĩrĩ. Nĩ njega mũno, tũmũhũrĩre rũhĩ. Wilson, Lucy, ngiri ĩmwe. Thiro, ngiri ithatũ tũmũhũrĩre rũhĩ. Ngiri igĩrĩ, Mr. Nyaga tũmũhũrĩre rũhĩ. Mr. Nyaga, ngiri ithano tũmũhũrĩre rũhĩ. Uncle Daniel, ngiri ĩmwe na matano tũmũhũrĩre rũhĩ. Ngiri ithano kuma kwĩ Wacirũ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nyina Njeri, ngiri ĩmwe tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. 3,000 kuma kwĩ Mr. Geto tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Nĩ ndĩraigua kwĩ andũ marenda kũheana na pay bill tũkũhũthĩra o ĩrĩa ya kanitha-inĩ ĩrĩa 755-413. No wakinya kwĩ account number wandĩke Sunday School Department. Bwana asifiwe. Nĩ tũcokia ngatho mũno on behalf ya gĩkundi gĩa ciana kĩrĩa kĩonekaga nĩkĩo kĩnini mũno thĩinĩ wa kanitha. Nĩ tũkwenda kuoya kamweke gaka on behalf ya ciana ici na ciana iria ingĩ citanahota gũkorwo ciĩ hamwe na ithuĩ na arutani. Tuge nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu na Ngai wa mũrathime na mwĩke wega na mũthiĩ na mbere na gũtũhoyagĩra. Bwana asifiwe. Ũkĩhoera kanitha ũkaririkana rũhonge rwa Sunday School nĩ tondũ nĩ tũbatarĩtio nĩ mahoya manyu. Ona kana kau karorire mũthenya wa ira tũigua nĩ tũkũhoera mami wao, no kana kau gatiracokete Sunday School mũthenya wa ira, karonekire kũrĩa nduka-inĩ, karacoka karoneka kĩharo kĩa Mũkũi, na tuma na mamu wao gũkũ rũcinĩ ena maithori maingĩ. No nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani mwana ũcio nĩ ekuoneka. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ kuma rũcinĩ nĩ ngĩte na ideas nyingĩ na ngakĩhũrĩra mamu wao thimũ na ngahũra gũkũ cukuru kũrĩ arimũ. Koguo mwana ũcio nĩ gwethwo arethwo na nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ekuonekana o harĩa arĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Ciana tũrũgame na igũrũ nigetha twĩre our friends of Sunday School na arutwo tũrũgame na igũrũ, twĩre aciari aitũ, twĩre ageni aitũ a gĩtĩo, twĩre arata aitũ a Sunday School wabarikiwe. Twĩhũgũre kũrĩa thutha na amwe marore mwena wa kwaya. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana muongezewe, muongezewe, muongezewe sana muinuliwe, muinuliwe. We appreciate our God together. Hodera Jesu witoro heithuothe. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. God bless you all. Ihinda rĩrĩ mũtũkirĩre tu tondũ ũguo nĩguo nĩ twamenyerire ithuĩ ũhoro wa Sunday School, ũhoro wa kũina, no ũmũthĩ tu tũkũmũiga tondũ nĩ mwaka rita rĩu, nĩ mwaka rita rĩmwe. Nĩ ngwenda gwĩta kanisa madukani moke hamagathe Ngai na rwĩmbo rũmwe, na nĩ twĩ kwĩna ũmwe ũrahonokirio nĩ Mwathani mũthenya wa ira, na tũngĩrega ake arute wĩira no tũhĩtie. Thĩtiguoi kanisa madukani nĩ ihinda rĩega. Wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na kiugo kĩa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka ũgarũrũke, no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. Wacemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka no mũhaka ũgarũrũke. No mũhaka Jehova Mwathani kuma
kĩambĩrĩria ndũrĩ waganĩria ndungata ciaku nĩũmagitagĩra na hotani mũingĩ kumana ũgacira gũcokerera baba kumana ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara rũkĩtia moko igũrũ rĩa kumana ũgacira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgacira gũcokerera baba ũgacira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara tũtambũrũkia moko igũrũ rĩa kumana ũgacira rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ nake ũba mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo kumana ũgacira gũcokerera baba gacira gũcokerera hĩndĩ ndungata ciaku ciaimagara rũkĩtia moko igũrũ rĩa kumana ũgacira Joshua Ngai bara ya neneha narĩo ĩrũgame o hau rĩrĩ ndambe ndĩtwaranĩre kũrĩ thũ ciakwa kumana ũgacira gũcokerera baba cira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara etia moko igũrũ rĩa kumana ũgacira gũcokerera hũrĩrai gĩkundi kĩu rũhĩ gĩikaraga thĩ o tiga ũrĩa wĩna ũira wasemania na hinya wa Ngai no mũhaka rũke wasemania na hinya wa Ngai no mũhaka ũgarũrũke no mũhaka ũgarũrũke Thengiũ kanitha niĩ njĩtagwo marĩtwa makwa yani haha ũguo yani he rĩtwa yani njĩtagwo mũno rĩrĩa rĩũĩkaine mũno njĩtagwo Njamba no rĩu haha he rĩngĩ rĩu haha ũguo yani marĩtwa makwa mothe rĩ njĩtagwo Peter Ngigĩ na nĩ nyendete Mwathani mũno no rĩu haha ũguo yani nĩ thiaga yani haha ũguo yani Saitani nake ageka atĩrĩrĩ akenda gũka yani kũnyita yani mateka no rĩu rĩ kũringana na ũrĩa hakĩrĩ niĩ rĩu haha nĩ njĩtĩkĩrĩte ngoro yani haha ũguo yani Saitani ũcio rĩ ũka yani kwenda yani kũndanga mũtwe rĩ ngetĩkĩra rĩu haha ũguo yani ona nĩ haha ũguo rĩ Mwathani tondũ yani hinya rĩ ndangĩtĩkĩra haha ũguo yani tũcindane na Saitani yani haha ũguo yani tũmũingatanie na kũringana na ũrĩa hakĩrĩ nĩndĩramwĩre ndĩrauga atĩrĩrĩ reke Saitani ũyũ yani twĩke atĩa tumanwo nake atige yani haha ũguo yani gwĩka atĩa kũndengeria tondũ yani haha nĩ arandengeria mahenya meho maraihu arakinyanga nginya makinya manene nginya kũngĩra no rĩu handũ gakorwo yani haha ũguo yani nĩ gũkinyanga makinya macio manene kũngĩra rĩ ndũreke nginye nani haha ũguo yani maraihu kũmũkĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Jesũ yani haha ũguo rĩkorwo rĩkĩ rĩnene tondũ wega ũrĩa ũkĩrĩ ho Jesũ yani haha ũguo yani ũhoti nĩ hinya na wega ũrĩa ũkĩrĩ ho na Saitani haha ũguo yani gũkahotithia rĩ no gũgakinyangithia thĩ na nĩ tũgũgakinyangithia thengiũ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Njamba ndiũĩ kana etagwo Njamba nĩ ũndũ wa ũhoti ndiũĩ wetirwo Njamba nĩkĩ no nĩ watwĩra rĩu wĩ Peter Ngigĩ
muthenya wa ira ni aroimbũrire aroiga Kristo ni atuĩka mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na mahinda maingĩ akĩaria augaga wega ũrĩa ũkĩrĩ ho. Sentences ciake ciothe ciambagĩrĩria na wega ũrĩa ũkĩrĩ ho. Na rĩu nĩtuona wega ũrĩa ũkĩrĩ ho njamba, wĩhoke mwathani na wĩneane mũtũrĩre-inĩ waku moko-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ nĩwe ũngĩhota. Ona masafa marefu ũngĩteng'era mũno, Saitani agũteng'eretie nĩ egũkũnyita. No wehoka mwathani na maũndũ maku mothe na njĩra ya kũhoya. Ũratwĩraga atĩ ũtigarĩtie hanini. Harĩa kambĩ tũthomaga thimu itũ yumaga thĩinĩ wa Thaburi 40, ndetereire o Jehova ngirĩrĩirie, nake akĩigua kĩrĩro gĩakwa, akĩnduta irima rĩu rĩũru rĩa mũũro. Na njamba araikaraga koiga atĩ araigua ndoro rĩu tekinyĩte iru, ĩrathiĩ gĩikũrũkaga. Mũthenya wa ira araiga hatirĩ na ndo, atĩ nĩ ahota kũnyita support, na nĩ eka atĩa, nĩ oima irima. Ngai witũ aromũhotithia gwĩka ũguo, na nĩ ũndũ wa ũguo hĩndĩ ĩrĩa tuona wĩra ta ũyũ ũrutĩkĩte, ithe ndwakĩmenya wĩra ũrĩa watũmwo ũrute. Nĩ wĩra mũnene wa mahoya, wa kũhoera Peter, ona kũhoera gĩkundi gĩkĩ gitũ kĩa barabara, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ kũu magerio nĩ maingĩ, ona mawĩra mangĩ marutĩtwo makagĩa na mĩri mĩriku mũno, no Ngai witũ nĩ ahotaga kũmunya mĩri ĩyo, ona akacoka akahe mũndũ mũtũrĩre mwerũ ta ũrĩa akũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo ithuĩ tũtirĩ na doubt, tondũ ti ithuĩ tũhonokanagia. Kũhonokanagio nũ? Nĩ Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ. Ũmwĩhoke na wĩtagie hinya o rũcinĩ, na ũhunjagie ũrĩa ũgwetaga harĩa bara, no rĩu kamunywa njirĩ. Sigithe tiguo? Tondũ kau noko gakũhĩngĩcaga. Ikara haha thĩ nĩgetha njĩte evangelist witũ gwĩtwo Stanley. Nĩ tũrahoire nawe ira, turia maru haha, ũka evangelist nĩgetha nawe ũgĩe na mweke wa kũhoya hamwe na Peter, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga. Ona kũrĩa tũremetwo, Ngai witũ nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahotaga. Rekei tũtambũrũkie moko maitũ kwĩ mwana wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe, ithe witũ tũraga muoyo. Nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkanenehia rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩkĩte marĩtwa mothe. Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ na thirikari yaku ya matu-inĩ, nĩ kũrĩ wendire kwĩiganania nawe na gũkĩgĩa na mbara nene mũno, na thutha wa kũhotwo agĩikũrũka gũkũ thĩ. Ithe witũ, mũkĩnyitwo nĩ kĩeha mwĩna thirikari yaku, Jesu Kristo akĩrutĩra akiuga nĩ egũka kũhota. Erutĩre muoyo wake nĩ tondũ wa ũmbi ũrĩa waku wombire. Ithe witũ, toguo ngigĩ ekuga, anageria no mũcukani akamũhota. No mũthĩ wa ira nĩ araugire na uga mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Saitani gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ekũmũrũnda. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ ithuothe Mwathani, atĩ mwana waku abatithirie agĩtwo Peter, ihiga rĩrĩa ndũmba ya ihiga. Ithe witũ, ndagacoke kũrũndwo rĩngĩ. Wamũmbire no kĩmũthugunda nda ya maitũ wao, agatuĩka mũhianĩre waku. Na nĩ tondũ wa matukũ macio Saitani amũhotete, rĩu ndekũmũhota rĩngĩ, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ. Ithe witũ, na iboko iria ahũrirwo, akĩambwo na gĩconoko kĩnene, nĩgetha twamũkĩre ũhonokio wake. Ngai ithe witũ, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kiugĩte thĩinĩ wa Johana 3:36, atĩ ũrĩa wothe ũregete kũhonoka nĩ omeirwo nĩ cira waku. Ngai witũ, ngigĩ nĩ eherera marakara maku, na rĩu nĩguo twahoya Jehova ũteithie. Ithe witũ, mũtũra muoyo ndangĩhota na hinya wake kana ũũgĩ wake, no ahotithirio nĩwe. Ta ũrĩa ta ithuĩ tũgũkayagĩra o mũthenya, nĩ ũrĩa tũgeragio nĩ magerio mũthenya tume wega-inĩ waku, no Ngai ũgatũhotithia. Nĩkĩo twekĩra hinya no saba igũrũ wa thĩinĩ wa ngoro ya Peter, atĩ Ngai nĩ egũtoria thĩinĩ waku. Na nĩ twakũrutĩra ũira we mũcukani, ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ndungata ĩno, mwana wa Ngai ona hanini. Ũyũ wa Ngai na egũtũre wake, na Ngai ithe witũ nĩ egũtũrania to ũyũ wiki,
anake arĩa maciarĩtwo gũkũ na airĩtu matarĩ magwĩtĩkĩra mahĩngĩcagwo nĩ ũcio mũũru, nĩ twametia ũthamaki-inĩ waku rĩu. Hinya wa Roho Mũtheru ikũrũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Karura na gũkũ kũrigicĩirie, na arĩa magĩraga mahinya ma nduma thĩinĩ wa rungu wa iria mahĩngĩcie andũ aku, mahinya marĩa ma nduma mathondekagĩrwo thĩ nyũmũ marĩa mokaga rĩera-inĩ, nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu Kristo, ciana iria ciũmbĩrwo ciaciarĩtwo gũkũ ti cia kũũra, amwe makone witũ na ciana citũ, na nĩkĩo twaneana mwana ũyũ Ngai na twete acio angĩ ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Njambo tũrio nĩ Ngai, na ithuĩ tũmũhoyagĩre, na nĩ wega tũke tũmwamũkĩre nĩgetha tũmũhe hinya, nĩ tondũ nĩ tũrabatara gũcokia arĩa aitũ na mwena witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa wendo ũcio wa Ngai. Amen. Gogogosa Jesu gatũrũme kangai, thakame ĩyo yaku ĩtheragia mwĩhia, ndakũgoca Mwathani ũmire mũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtanda-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutanie kana ndutwo nĩ mũratawe wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu gatũrũme kangai, ĩyo yaku ĩragia mwĩhia, ndakũgoca. Thengio kwĩ Ngai. Na Peter nĩ brother ya mfarume, koguo tũthi na mbere na gwĩka atĩa na kũmũhoera nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũkũreherwo nĩ Mrs. Loise. Na karibu sana. Loise nĩ mũrata witũ wa Sunday school na nĩwe Ngai amũrĩte ihinda rĩrĩ oke agayane na ithuĩ kiugo kĩa Ngai. Tũkũrũgama na igũrũ na no ruo tũkũrehe naruo iheo citũ 191 iria njerũ na 150 iria ngũrũ. Kwaya mũtũtongorie.
Mwathani agocwo. Rekei tuikare thĩ. Praise God. Bwana asifiwe. Nikenete muno muthenya wa umuthi ni gukorwo ndi kanitha uyu. Ni kanitha mwega na kwina Ngai muingi na andu mena iheo na andu marenda kuheana guku kwina Ngai muingi. Ngai amurathime muno. Njitagwo Loise Wanjiku wa Kamau, nyumite kanitha wa St Stephen's the Bigwa Archdeaconry. Ngai invite ni Rosemary munene wa Sunday School Ministry, Children's Ministry. Ali murata wako tumenyanite njitete guku njaririe teens ni ndungataga thiini wa department ya teens na ria ranjuririe kana ni nguka kwaria muthenya wa muthi wa ciana ndiramwira kiugo kia Ngai nwi gituraga muoyo hingo ciothe. That is why I am here. Na nigenete ni tondu wa kuona ciana nyingi, kanitha wina ciana nyingi muno muri arathime. Kwiragwo ruru rutari njau rutihukaga ne ruhukaga, right? Roro rutikuhuka tondu rwina njau nyingi muno. Ciana cirerutira, ciana cithomithitio wega, kwina arimu agoro muno na ni ndamakenera muno. Riu muthe ndi na kairitu kamwe ngukite nako tondu njira ya mundu umwe ithiagirwo gutuka. Kuguo ndona tondu gutigutuku umuthi ni ndiguthie ndi wika. Na kairitu kau gitumi kiria gitumire njuke nako ni tondu ni ndona kairitu kamwe karainithia worship area muno kari na kiheo kinene muno. Kadirikania kairitu kau njukire nako no riu ni kairitu kanene, kairitu mutumia riu ti kairitu kanini. Kairitu kau kainithagia praise and worship kanitha wa Kiamba witagwo St John's. Kwiciani mwi St John's cio nicio kanitha iria ciari cia mbere. Kaguthaga rwimbo kari kairitu kanini kanitha wothe ukarugama. Na andu aria hau before ne nguritie githungu ne muririkane program yetagwo Joy Bringers. No mumeririkane yokaga ikaino nyimbo cia Ngai na ni twamere hindu ni gwakire KBC na yambagiriria thaa 5 yahainguragirwo thaa cigana thaa 6 tita riu ituraga ona citihoraga. Riu hindi yo Joy Bringers ni yokaga Sunday afternoon. Nima yokaga uguo Sunday afternoon. Kaitu kau kainaga Joy Bringers hindi yo. And today I'm with her here. Na kabiririe kuina takauga kwinithagia akeina Joy Bringers riu kena nyimbo ciako nyingi muno. Itu kaugetagwo Loise Wanjiku. Ndenda Loise amuinire rwimbo rumwe very powerful rwake. No ngenda gumufuata uthie YouTube wekile Loise Wanjiku nyimbo ciake cihano. So I want to invite Loise okay ogoshe Ngai na rwimbo rumwe na wira ciana icio atirire ugwo iraina umuthi. Rucio makaina makaruta album ni tondu ni kuri Ngai urathimanaga. Amen. Mwathani torogocwo. Amen. Mwathani akumio ringi. Tadeo ni atariria wega. No ti mukuru kuongira. Mwathani arogocwo. No uguo atariria uguo horo cio wothe ni wama na ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu o mundu nagiro nukorwo akiona ikinya. Mwathani arogocwo. Kuguo toguo aiga ona ni no ndireona handu heho ndaimite. Hekaire gitukaretwo Rachel ngiriria Ngai muno ngiuka hena kagikaretwo wa Njuhi ni ndireona muno. Mwathani arogocwo. No hau nginyite no ndireona tondu wa maitu me haha. Kuguo thabari ndithirite na ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kiheo kia uhonokio. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime. Njitagwo Loise ndikuria mahinda. Nindainaga rwimbo rwinagwo Mwathani wakwa njakaneria tawa kiambiriria-ini miaka mingi ta 36 na kuu na njukite nginyagia muthenya wa umuthi no ndiragoca Ngai. Kuguo Ngai witu amurathime ngeina ciana citu Ngai amwike wega na mukure mukota Jesu mukendagwo ni andu na Ngai ithe witu akimwendaga. Ngai aromurathima. Muti wothe ni umenyagwo ni undu wa maciaro maguo mukuraga nguyu mutongu maciara ndogu onake mundu Ngai ni amenyagwo na mitugo ona moru no imenyekaga muti wothe ni
ciaragwo nĩ ũndũ ciaro maguo mũkũ ciaraga ngũyũ mũtongu ciara ndogu onake mũndũ Ngai nĩ amenyagwo na mĩtuĩrie ng'ondu ciaku twarĩithio nĩwe Mwathani no tũgakinya matu-inĩ ngoro citũ ikahurũka na tũigue gĩkeno kĩingĩ tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika arĩa mehumbaga rũa rwa ng'ondu cia Mwathi Jesũ no thĩinĩ wa ngoro ciao no ta njũĩ cia gĩthaka mĩtugo na mĩario yao nocio imakunyanagĩra andũ othe makamenya ti ng'ondu cia ma arĩa mehumbaga rũa rwa ng'ondu cia Mwathi Jesũ no thĩinĩ wa ngoro ciao no ta njũĩ cia gĩthaka mĩtugo na mĩario yao nocio imakunyanagĩra andũ othe makamenya ti ng'ondu cia ma Mwathani nĩ twagũthaitha wĩrĩithĩrie ng'ondu ciaku twarĩithio nĩwe Mwathani no tũgakinya matu-inĩ ngoro citũ ikahurũka na tũigue gĩkeno kĩingĩ tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika acio nĩo matũmaga kanitha wa Mwathi Jesũ ũtũũre na mbara nyingĩ andũ makorwo nĩ thayũ acio nĩ maigĩirwo ciira rĩrĩa Mwathani agacoka mwarega kwĩrira tondũ macio nĩ mehia acio nĩo matũmaga kanitha wa Mwathi Jesũ ũtũũre na mbara nyingĩ andũ makorwo nĩ thayũ acio nĩ maigĩirwo ciira rĩrĩa Mwathani agacoka marega kwĩrira tondũ macio nĩ mehia Mwathani nĩ twagũthaitha wĩrĩithĩrie ng'ondu ciaku twarĩithio nĩwe Mwathani no tũgakinya matu-inĩ ngoro citũ ikahurũka na tũigue gĩkeno kĩingĩ tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika Mwathani nĩ twagũthaitha wĩrĩithĩrie ng'ondu ciaku twarĩithio nĩwe Mwathani no tũgakinya matu-inĩ ngoro citũ ikahurũka na tũigue gĩkeno kĩingĩ tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika tũkũinĩre rwĩmbo rwerũ mbere ya araika gĩtwa mũrathime amen rwĩmbo rũu githĩ ti rwega nĩ twarĩrio rwĩmbo rũu nĩ rwatwarĩria amen rĩu ũguo nĩguo Ngai ekaga ciana iria ciumanaga na thutha na Ngai ciana iria itũraga nyũmba-inĩ ya Ngai rĩu koguo ciana ici
Rachel na Juhi, right? Muthie muture mwendete Ngai. Mwatura mwendete Ngai no akamwika wega. Ndimurie njitagwo Loise Wanjiku wa Kamau na ndi muhonoku ni nyendete Mwathani ni tondu wa kunjiguira tha ti kwagirira no ni guikara ngiheraga na kumwira andongorie na ndeithie nigetha ndimutungatire ndina hinya wake. Rucini rwega ni tuthomeirwo ithomo riria riratongoria ciana ici. Ithomo riu riothe ni turioi tondu ni tuinaga rwimbo ruu tukauga atiriri ciana cia tene ni ciatwarirwo Jesu niguo tuinaga na warutwo Jesu magimoya nake akera manyina nidate no tuke kuri ni umuthe twiha nigetha tureke ciana ciuke kuri Ngai naguo thamaki wa Ngai uhana ciana ici na gitumi kiria kiratuma njuge thamaki wa Ngai uhana ciana ici ni tondu mwana ndari kindu eigagira. Nyonaga na mwana waku ngihura rucine mugitigana waini ona ndaririkanaga ndakuigagira grudge no ndakwera muthuri wakwa ngingutha rucine waini agukora njigano ni tondu ithue turi andu a grudges tuigaga maundu ni tutumanaga othu ni turi twi maundu maingi twigagira no mwana ndari kindu eigagira free spirited roho wake ni mwega ahana tu thamaki ucio wa iguru tungikihoera ciana ici na tucionie njira cia Ngai uthamaki wa Ngai uhana ciana ici. Thengio ni mundu wothe wanyitirira ciana ici ni tondu ni itemi wanyitirira Ngai nogo wanyitirira ici ciaku Ngai ari cinyitagirira handu hangi muthie na mbere kunyitirira ciana tuthie na mbere kwiririria guikara ta ciana tondu mwana ndari kindu eigagira ngoro no nie twamena no muthie tuguikara miaka 10 ona no na nginya twiranaga ndukano ke mathiko makwa maundu mari andu agima tukoragwo namo rekei twiriririe guikara ta ciana ici ndendo muthie twicirie horo wa mwanake wetagwo Jabezu ni tukwaretie horo wake rucine ani ndenda twari horo wake ringi thaici githomo giki gia Gikuyu mwanake ucio ni aciarirwo ni muciari wake tutiraga horo wa ithe no ni turaga horo wa nyina maundu ma matuko ma tene 4 9 na 10 na ke Jabezu agitika muno gukira ario a ithe na ni hena ithe gukira ario a ithe na kenyina amutuire Jabezu akiuga atiriri ndamuciarire na ruo runene na ke Jabezu agikaira Ngai wa Isiraeli akiuga atiri he nari korwo wadathima okundathima na uneneherie mihaka wa bururi wakwa na kuo guoko gwaku guikare hamwe nani na ugitire uru nigetha ndikanagwatwo ni kieha nake Ngai agitikira kumuhe uria ahoete. Turero horo wa mwanake uyu wetagwo Jabezu aciarirwo nyina akimwita ruo na ndireciria ndameciria makwa ta mundu ngauga hihi gitumi kiria ena brothers ingi no uyu amwitire ruo possibly ni tondu hihi agikigia mwana uyu atumia tugeragira maundu maingi akorwo hihi ni ageire na mathina maingi hihi akorwo ithe uyu amugeire matako aranirie na kwari na mathina hari ogitumi kiria giatumire mwana uyu etwo ruo na rucine ruo mothe ndiramenya ritwa riria uhetwo kana uretwo ruo niki because gutire mundu tari na ruo rwake mwana uyu etwo ruo nyina amuciaretwo ruo we ndiramenya umuthe uretwo uria witagwo niki kana mathina maria winamo niki ni tondu hihi wetirwo ni mundu ndugatherema nikio taumaga hari uri ukirwo we ndugathoma nikio na mwana ucio athie kirathi kiu ndangiigua no mwanake oni akinya handu uga atiriri gutira makania uria mami anjitire tate nie ni ngwira Mwathani atiriri andathime okundathima muthe ngakuririkania ngakwira atiriri gutira makania uria werirwo no Ngai ena mubango mwega iguru riaku gutira makania werirwo ndugatherema gutira makania werirwo biashara yaku ndigakura gutira makania werirwo na ndukagio naki no Ngai niwe wina kiugo kia mwisho ndenda urore mundu ucio muriganitie nake omwire atiriri we wina rugano rwakwa rwa thutha no rwakwa rwa mbere rwi moko-ini ma Ngai era ogwo mucio muriga mwire we wina rugano rwakwa rwa thutha uikare ona ruo
rugano ruru rwakwa rwa thutha wina ruo ri, you have my past. Wina rugano rwakwa ruria uwi na uria unjitaga na uria uwi ndingiona kindu na ndingirathimwo na biashara yakwa ndikugurwo, riu wina ruo rugano ikara na ruo. But the future of your life imokoine ma Ngai. Amen. Future yaku na destiny yaku egwokoine kwa Ngai. Gutiramakania kana muciari waku agwetire ng'ombe, undu kuri ni ate nduri ng'ombe. Na tumenye kurathimaga ciana ici. Ukiraga okera mwana ucio nduri kindu kuigwa wewe mukigu, nwita kwanja ta ithua thuri makiugaga muhana nyukwa ndukindira. Ndikioi maingi meragwo mahana ta ithue, no na werwa hana nyukwa ri, nyukwa wewe nyukwa muthe we muciari wa mutumia ri, who are you? Nigetha mwana ucio waku akirwa hana nyina ri kana hana nyukwa ri, who are you? Gutiramakania uria andu marauga iguru riaku. Umothe turenda kurugamia ihoya ria Jabezu. Jabezu uria waugire atiriri, nie muciari wakwa ni anjetire ruo, no Mwathani ni ndakuhoya ondathime okundathima. Amen. Ati andathime okundathima. Gutiramakania kana bare itu matihikaga, no Mwathani ondathime okundathima, muthuri no ngugia. Are we together? Gutiramakania adfava uria ndatwitwo aigire biashara na ndiatheremire, nie yakwa ni nguiga na ni kurugama. Ni tondu Ngai ni ekundathima okundathima. Mwanake uyu agiukira akiuga atiriri, nie riu ndirenda kuhoya Ngai, na nikio arahoya kamwira ondathime okundathima. Ni kuga atiriri, there is power in prayer. Ni kuri hinya wa mahoya. Turaiguithania, ni kuri hinya wa ki? Wa mahoya. Muthuri uria kuinamirira kuhoya ni kuri Ngai we matuine uraigwa ihoya riaku na ni akuri shokia taria Jabezu. Are we together? Mwanake okuinamirira kuhoya mwire Mwathani ni ngwenda mutumia mwega, ni kuri Ngai matuine uraigwa ihoya riu na ni agushokia. Muciari ucoketie mwana cukuru na ndari arariha school fees, reke ngoririkanie ngwire atiriri, ni kuri Ngai ukuhoya akuhe school fees na ni aguthikiriirie na ni agukuhe. Amen. Amen. Ni kuri muthuri urahoya kauga atiri mutumia wakwa ni andangire, mundu wana ithu tutikiriega muno atimia. No ni kuri Ngai atiriri, wewe muthuri hoya riria urarugamia mbere ya Ngai ri, ni kuri Ngai urarigwa na ni agucoki. Angikorwo ni acokirie ria Jabezu, Ngai ni agucokia ihoya riaku. Kuko the moment wainamirira kwira Ngai uria urenda, no ari gucokagiria ihoya riaku. Na tuuga atiriri, gutiramakania werirwo u kana wetirwo u kana werirwo atia. Umothe turarugamia ihoya ria Jabezu tumwire atiriri, turathime oguturathima. Maũndũ mana. Wa mbere Jabezu erire Ngai atiriri, ondathime okundathima. Ero cio muriganitie ni kuri kurathimwo na kurathimwo. Turera Mwathani aturathime oguturathima. Jabezu uga ondathime, hau hena ondathime okundathima. Kiria wena kio muthiri, umuthe muthuri uria turehera igana, no tondu ni kuri kurathimwo na kurathimwo ri, hindi wengi agoka na meri. Because ni kuri kurathimwo, bless me and bless me indeed. Koguo umuthe turera Mwathani atiriri, aturathime oguturathima. Tukirera ciana ici twina cio, aturathime oguturathima. Ciana ici citũ cigithie cukuru, marks iria manyitaga, Ngai amarathime okumarathima. Akorwo anyitaga 350 era Mwathani murathime okumurathima agie na 400. It is possible. Angikorwo Ngai ni acokire ihoya ria Jabezu. Number 2, tuga turari uhoro wa maũndũ mana. Ũndũ wa kerĩ akĩra Mwathani atiriri, na uneneherie mihaka. Kureneherio mihaka ni kuga kwararamio hari ori. Angĩkorwo nama wahikĩire nyũmba ya rumu ici igĩrĩ, ĩra Mwathani aca, njararamiria mĩhaka okunjararamiria. Now expand my boundaries. Ni tondu rimwe ni to limitaga Ngai na tukona Ngai tatangiturathima. Ukarora mwana ukona riu ari form 4 auma form 4 riu Mwathani ngwika atia na ndingihota kumutwarona. Itikia atiriri, Ngai wa Jabezu ni agukwararamiria mihaka na mwana waku ti limited ati aima class 8 ona kwi angi maikaraga makimenyaga uyu eka 8 ni uguo. Aca ni twire Mwathani atu extendere mihaka itu.
nigetha mwana ucio uma class 8 athie form 4 aume form athie ni agithome view ona igwa ni agugitahika agitahike tutige ku limit Ngai. Jabez werera mwathani na unjararamirie mihaka kuwa angikorwo nema ni ueni madire ndagura ona ga plot ona kamwe mwathani extend my boundaries riu ni ngugura ni tondu ni kuri Ngai urathimanaga na turahoya ihore Jabez tukamwira atiriri ondathime okundathima na unjararamirie mihaka ciana ciaku iria cicikaritio hau maumo na umacaragiria college iria i haha twitura ririku haha Karura tiukana ni hari TVET hau uguo ugakorwo limitete Ngai we we mwana waku ona ndungimwonera fare ya guthie ga college Nairobi reke tutige ku limit Ngai turugamirie Ngai hoya ria Jabez tumwire atiriri twararamirie mihaka mwana waku athomeire Kiviko agithie secondary Kiviko akihikania Kiviko maundu make mothe Kiviko aketwire mwathani atwararamirie ki mihaka makiume guku mathiathie na hau ni tondu ni kuri Ngai ukwararamia ki mihaka. Undu wa gatatu guoko kwa Ngai akimwira guoko gwaku guikare hamwe nani murata wakwa thaa 8 cio muthi ndungiikara utari na Ngai na muini wa rwimbo raina rwimbo rauga atiriri atireke guoko gwaku kundware na kunginyie kuria gutari ugwati njegeke-ini aku ndingenyenyeka ndĩrĩcimairaga ndeithĩte ati ureke guoko gwa Ngai gutwarane na waigua hau no gucimaira waikarite hau guoko-ini kwa Ngai. You cannot do without God. Ndũngĩthie ũtarĩ na Ngai. Rekei guoko kwa Ngai gũthie na ithuĩ. Jabez werera Ngai ũndathime ũkũndathima ũnjararamirie mĩhaka na guoko gwaku gũtwarane nani. Ciana ici kiuma rũcinĩ ra mwathani atirĩrĩ reke guoko gwaku Ngai gũtwarane na ciana ici. Ciana ici itirĩ na ũgitĩri ũngĩ cinaci mwĩkĩraga uniform ũkamũingĩria bathi agathiĩ cukuru kana agathiĩ na magũrũ. No guoko kwa Ngai gutetwarana na mwana ũyũ. The children are not safe. Thaa ici tũrarugamia ihoya igũrũ rĩa mwana ũcio. Ndũĩkaine kũrĩa arĩ na nĩ tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ. Ihoya rĩrĩa tũkũhoya mwana ũcio nĩ akoneka arĩ mũgima. Rekei guoko kwa Ngai gũtwarane na ithuĩ. Maũndũ marĩa wĩkaga ĩka wĩna guoko kwa Ngai. You cannot do without God. Era tu mwathani ndirenda guoko gwaku igũrũ rĩakwa nigetha hotane. Ukihingũra biashara yaku, you cannot open it without the hand of God. Era mwathani nĩ biashara ndathiĩ kũhingũra rĩu reke guoko gwaku mwathani gũkorwo igũrũ rĩakwa. Ici nĩ ciana rĩu CBC nĩ weyo arĩa mena ciana 6 tũtiũĩ nginya makũrora naku. Reke guoko tu kwa Ngai kuthii igũrũ wa ciana icio. Because in confusion ya ithuĩ ũrathiĩ ũkoria principle kũrathiĩ atĩ agakwĩra ndiũĩ. So in this maũndũ-inĩ maya mothe rekei guoko kwa Ngai gũkorwo igũrũ ritũ. Ũrathiĩ ũkagũra cukari ũmũthĩ 130 rũciũ ũgakora nĩ 150. Rekei tu guoko kwa Ngai gũkorwo igũrũ ritũ. Because alone we cannot do it. Tũtiĩhota na tũtiĩthiĩ tutarĩ na guoko kwa Ngai. Mũini wa rwĩmbo ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndihota itarĩ nawe, ndihota itarĩ nawe, atĩ ndingĩhota itarĩ nawe, ndingĩthiĩ itarĩ nawe, ndingĩtungata itarĩ nawe, ndingĩina itarĩ nawe. Tondũ tarĩu aya mokĩrire tene practice matarĩ na guoko kwa Ngai matiĩhota. Rekei guoko kwa Ngai gũthiĩ na ithuĩ. Number 4, na ũgitĩre ũru nigetha ndikagwatwo nĩ kĩeha. Rekei twĩre mwathani atũgitĩre maũru-inĩ. Isaiah 54:17 yugaga atĩ gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe wa mbara ũharĩrĩirio igũrũ ritũ ũkagacĩra. Ũkaririkania mwathani rũcinĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ baba mĩguĩ ĩkuo ya mbara ndonerwo ndĩrĩ kuo ĩkuo na nĩ mĩingĩ mũno. No ũkamũthaitha tu ũkamwĩra tondũ ĩkuo mwathani njeheranĩria na maũru mothe. Mwanake ũyũ wĩtagwo Jabez werera mwathani njeheranĩria na ndikone ũru na ndikagĩe na kĩeha.
ciana ici kiuma rũcinĩ era mwathani atĩrĩrĩ maũndũ nĩ maingĩ mĩtino ĩkuo bara ndũĩ abductors ndũĩ maũndũ marĩa me mbere ya ciana ici no ũkera mwathani amahithe ũkera mwathani akũhithe ũkiuma gwaku kĩroko ũgĩthiĩ mũgũnda kũrĩma era mwathani hitha ĩnĩ tondũ ona no ũthiĩ wĩthece na hũ era tu ririkanagia tu kũhoya akwĩra mwathani njehereria maũru mothe ciana citũ mũthĩ nĩcio tũrarĩrĩria mũno ciana ici thĩ ĩno mandĩrenda ciana the world is cruel thĩ ĩna ũru mũingĩ mũno na ciana citũ nĩ wa ici ũraigua rĩu thaa ici matikwenda kũhikia athuri atumia marenda kũhikia anake wenzao tũtehoera ciana ici na twĩre mwathani guoko gwake gũthiĩ na ciana ici citirĩ handũ hega nĩ ithenya ritũ rĩu tũrũgamie ihoya rĩa Jabezu tũkĩhoera tũhoere ciana ici amen tũhoere ciana ici na twĩre atĩrĩrĩ mwathani ehereria ciana ici maũru na nĩgetha ona matigatahwo nĩ maũndũ mathĩ nĩ tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ na bata na mwana ũyũ thĩ ĩno ĩrenda kũmũnina thĩ ĩno ĩkamũrehera maũndũ marĩa mothe marenderio anything na tondũ nĩ vulnerable na ithuĩ twĩ haha tũtirahoera ciana ici rĩ cinyegenyete ũũ okerwo ehe nĩ arũme kwa arũme akaingĩra kuo erwo nĩ akũrĩha akaingĩra no ũngĩmũnyita aya megũkũ thĩinĩ wa St Mark Mũkũi aya moĩ kwa Ngai na kwa Ngai nĩkuo kwĩ maũndũ mega na ithuĩ tũrĩ aciari rĩ nĩ tũramaharĩria tũkamarehe mũciĩ nĩ tũramahoera nĩ tũraikara thĩ nao nĩ tũramera mĩtino ĩrĩa ĩkuo nĩ tũramenyithia Ngai atĩ kwĩna mũtino no ciana ciakwa citikuonana na mũtino twarũgamia ihoya rĩa Jabezu mũthĩ twauga atĩrĩrĩ mwathani atũrathime gũtũrathima akĩrathima ciana citũ na ithuĩ atũrathime gũtũrathima twacoka twamwĩra atĩrĩrĩ tũtiĩthiĩ tũtarĩ nake tũrenda guoko kwa Ngai gũtwarane na ithuĩ twacoka twamwĩra rĩu agĩtwehererie mĩtino yothe mĩtino ĩkuo no atweheranie nayo na tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku ũguo acokeirie Jabezu ihoya rĩake noguo agũgũcokeria ihoya rĩake wĩikare wĩna guoko kwa Ngai no mwĩre akwehererie mathĩna mothe na Ngai nĩ mwĩhokeku harĩa mũico-inĩ akauga atĩrĩrĩ nake Ngai agĩtĩkĩra kũmũhe ũrĩa ahoete angĩkorwo Jabezu nĩ ahoya na acokerio rĩ we ũkĩrĩ wage kũhoya ũcokerio koguo nĩ ithuĩ tũraga kũhoya tũngĩhoya Ngai nĩ agũtũcokeria na tuuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ wainamĩrĩra kũhoya nĩ kũrĩ Ngai ũracokia mahoya tuuga atĩrĩrĩ a successful woman nĩ ũrĩa ũrahoya because there is power in prayer a successful man nĩ ũrĩa ũhoyaga a successful youth a successful child nĩ ũrĩa ũrahoya ona ciana ici tũcithomithia atĩrĩrĩ mwathiĩ gwĩka kĩgerio ririkania mwathani ndĩna kĩgerio baba nĩ ndĩrabatara sound mind tũbundithie ciana ici kũhoya ihoya rĩu rĩa Jabezu tũkĩhoera na tũkĩrĩoya mũthĩ tukiuga atĩrĩrĩ tũrĩhoyaga ta Jabezu turirikanie ciana citũ they can as well marũgamie ihoya rĩu rĩa Jabezu na mere mwathani amarathime amararemie mĩhaka ya mathomo mao na matikalimit Ngai ĩtigaga kuona hau ũguo ta gũikaro hau magĩe na open mind nĩgetha marathimwo so Ngai athiĩ na mbere gũtũteithia na athiĩ na mbere kũmũteithia no mũthĩ niĩ ndamũthaitha tu ihoya rĩa Jabezu nĩ tũhoete nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga no ũmũthĩ ndĩrenda mũhoe ihoya rĩa Jabezu maũndũ macio mana na wahoya maũndũ macio mana nĩ ũgũtũbũra angĩkorwo ũrerwo tu Jabezu arũgamire akĩrema nĩ ndanoga gwĩtwo ruo nĩ ndanoga kwĩrwo ndigatherema akĩra mwathani rĩu ndathima na hau ona tũtirathiĩ mũno verse 2 tu arahoya maũndũ macio mothe mũicokerwo na Ngai akĩmũcokeria mahoya make nĩ ithuĩ tũtarahoya nĩ tũralimit Ngai ũkera Ngai niĩ nginyĩtie haha ũkaga kũmũrekereria kũrathime na arauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũrathimwo na kũrathimwo Ngai wa muoyo amũrathime na ihoya rĩa Jabezu rĩngĩrotuĩka ihoya rĩanyu thĩinĩ wa kanitha wanyu wa St Mark Mũkũi ihoya rĩa Jabezu mĩciĩ-inĩ yanyu kanitha-inĩ wanyu mũngĩrotherema kanitha ũyũ nĩ mũthaka mũno na nĩ mwega mũno hoyai kwararamĩrio mĩhaka mũrathimwo o kũrathimwo naguo wega wa Ngai guoko kwa Ngai kũngĩrotũra thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai amwĩke wega na mũrathima ndĩenda tũrũgame tu he mũtumia twĩnithirie rwĩmbo rũu rwa nyitana guoko twambe tũhoere mwana ũcio ũrĩte twĩre mwathani harĩa arĩ
nĩ twamwĩtia twĩtĩkanĩrie nĩ twamwĩtia. Loise, nĩ kwenda kuga mwana nĩ onekete. Amen. Na nĩ arehwo Glory to God. Na nĩ arehwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ hau Moses. Nĩ ũgũcokia ngatho twĩ nake. Amen. Moses, kuja hapa mbele. Moses, kuja. Glory to God. Kuja hapa. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Mamuoni Jesus. igarehwo kanitha nĩgetha tũcokie ngatho twĩ hamwe. Thank you. Ngai aima hamwe na ithuĩ. Nĩnjũĩ gũtirĩ mũndũ ũtanatangĩka. Na twĩra mũhĩti na mwana nĩ ũtarĩ kĩ? Ũtamũrĩ. Ũiguĩte mwana to nĩ ora ndaririkana wakwa ngauga woi Mwathani. Mũtumia ũcio harĩa auma. So I want us to pray. Twambe twĩnithie nyitana guoko. Coke tũhoere mwana ũyũ, tũhoe nĩgetha tũrĩkie tũinũke. Na aciari nĩwe thengiũ mũno nĩ gũkirĩria mathaa macio nĩ mathiũ mũno, no nĩ gũtĩa mwatĩa ciana icio Ngai amwĩke wega. Nyitana guoko, ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere. Maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe ndũgathira. Hamwe na ciari yakwa